Ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 na 2008 nĩ imwe iria itakariganĩra kũrĩ Akenya na makĩria kũrĩ aikari a Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa amwe ao mateire cikaro ciao na andũ ao kũrũmĩrĩra ngahĩha gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũyũ. Ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie aikari a mwena ũyũ kũnyitana na gwaka thukuru ũyũ wa mũthingi harĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe gatagatĩ kao. James Gĩcũhĩ nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ na nĩ aratarĩria marĩa matũnganĩte namo. Imeleta amani sana katika sehemu hii, ungekanyanga hapa, lakini sababu ya shule hii watoto wote wanakaa kwa amani. Wakati huu wa leo niko na watoto 420. Mũikarĩri gĩtĩ wa thukuru ũyũ Margaret Wanjiru nĩ augĩte rĩu thukuru ũyũ nĩ ũhotete kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ ka aikari na ũrĩ na arutwo makĩria ma 400. Tukaenda kwa manyumba kuwaita, tukawaambia wakuje tu, tuna shule. Wakaanza kusema ni ya academy, tukawaambia hapana. Sasa wakakuja tukaanzisha shule. Ũmwe wa aikari aya Samuel Ruto oigĩte nĩ ũndũ wa kwĩrahĩrwo kuona rĩu wonjoria nĩ gũtherema gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici, akiuga he bata Kenya mathingate thayũ na ũrũmwe. Tunaona kuna amani ya kutosha. Chua sasa tunaketi pamoja na kupitisha mambo ya maendeleo. Watoto tunachukua watoto wa Kikuyu kama ni wetu wa Kalenjin. Wakalenjin wa Kikuyu wanachukua wa Kalenjin kama ni watoto wao. Wasasi hatukuwa na tofauti. No na kũhana ũguo, arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ o ũndũ ũmwe na aciari nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie na njĩra ya kũmongerera arutani nĩguo kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ ũyũ.